Good, thank you muno kwa yeyo ya kanitha wa AIPCA kuria Ruiru na matithiete nime gucokererio ringi maringithia icio njega guo cia kugoca na gucokeria Ngai witu ngatho na thutha ucio tukimenyane nao makiria njitikiria riu tuingire thiini wa ndereti ya maria mari kuo bururi-ini ma uteti na uturo na uria Wanjiku araigua ahutetio ni maundu maria marekwo ni aria makiri utongoria-ini cia uteti kama gwa Kang'ethe ndangeria ika nikyo nyendaga ukandeithiriria na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira namba yakwa ya SMS iria ni 22488 ngacoka ngakorwo na mugeni utaukeirwo ni maundu ma kiuteti toria mahana bururi-ini tutiiriga Nyeri nikyo Jumatatu ino ya umuthi ndathie o kuria kaunti-ini ya Nyeri twacemania na muthuri ugwitwo Jesse Kamuri. Jesse Kamuri ari MCA thirikari-ini ya mbere ya wathani wa devolution kuria Nyeri mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017 oimite kundu gwitagwo Teto itura retagwo wa Magana akorwo ndirahetia kuria kwa mutigire Professor Wangari wa Maathai. Jesse geitheka na karibu sana Inooro TV. Ni kwega muno kama wa Kang'ethe. Niguo. Thengio ni undu. Nyeri ni kwega. Nyeri ni kwega makiria. Na kwina thayo. Niguo. Irima ria kiurire ni riiyurire. Irima riu ndakwirire riu itiuraga. Riu hau niho waigua kwirwo guthie mairiria. Niguo. Riu ri guthie mairiria ndungicoka kuoneka. Ku kire kiingirire irima riu ri. Riu gitikoneka. Tiga ndikiu ino ndatanu ndini haji okite na midastash. Kugo lehota hii gugika ati uri ta mundu ari MCA ri miario ria radio thaa ici kuratuika ati MCAs ni aingi muno ona magirwo ni kunyihanyihio gukario miario gwatuka devolution ina goro muno twagirwo twiciria uria tugwika mbere ithurano cia 2022 nigetha uturo utige gukorwo kiongerereka guo rongereka muno na Wanjiku akorwo agitorio ni mbeca cia igoti ungiuga ati hau hegie kunyihanyihia MCAs na muno nominated MCAs ara kuratuika utire wira marutaga ona county zinyihanyihio ungiuga ati ta mundu wari kuo. Reke juge bwana kama wa Kang'ethe haria bururi ukinyite andu no nginya makaya no horo wa guthagania maundu maria magirire kurongorerio niguo nigetha hi murigo uyu uigireirwo Wanjiku unyihanyihe na wa mbere ndingenda kwamba kuga kindu gigutwo devolution ni kindu kina bata muno tondu kwa ihinda ria mbere ino wa miaka 5 na thine no ruturi ya keri at least Wanjiku ni agete na mweke wa gukuhiririo ni uthii wa na mbere matura-ini na devolution ni ututawira munene muno ona ungicera kuria gwitu Nyeri ona turaturaga wira-ini ona mari kuo riu kuri maundu maingi muno marekeka no tugurenda kuga tutingiuga tuhure devolution ka tuge ni expensive ka ina goro as a whole no hau hararongoreria ati ringi no tubatare kunyihanyihia itiri ringi no hau no tuge support kuringana na bururi to naguo no nginya ukwe murigo uria ukota wa mbere njuge iteji cia guthukio ri muno ciarehetwo ni undu wa kugeria kurehe balance ya gender na ringi kurehe andu aria hi marginalized mari ta andu aria mai na mawathe na ringi ayuthi aria matangehotire kana matangehota kuhuranira ite ringi macindane direct ringi na itanga iria kaingi ikoragwo ikirwo ira ite ngenda kuga ona tukigere kurehe uigiririki ucio ri no nginya tu balance turore naguo thogora waguo kana thogora uyu ri maciaro kana fighter iria turona ni undu wa gukorwo na ite icio ri ni raringana na thogora turariha na kwa ihinda riri no njuge atiriri thogora ucio uri iguru muno koguo ndingiuga MCA manyihio aria aguthurwo no aya aguthukio aguthukio no nyende kuga hitiga hiki tutigirie PWD andu amena mawathe ri na hi muyuthi ri ite kimwe kana igiri ri ite ici ngeni no njuge aya ngeni to aya aigio ni undu wa gender no tutigakirore ha MCA tondu kaingi twambagiririo haria hore utari hinya muno tukirore nginya na guku iguru turia atiriri ona huku National Assembly ri iteji turarehe cia women representative ona cio ri irarehe value igana atia ni ona no nyongere njuge atiri ona Senate ni no njuge riu nayo ni ambe haroro muno tuonekana value ri irarehe ni iratwarana na thogora uria turareha ni irarehe value wa thogora ucio ta riu tukunaga ngatheti-ini twina Njoroge wa Githĩnji maseneta marathi wa Singishu na mekuthira makiria maciringi milioni 39 kugia tu na giikaro kuu kama wa Kang'ethe reke njuge u ni undu wa ihoru muno riria munene wa bururi araria uhoro uria turumitwo kana bururi urumitwo no hinyiriirio
na gugakorwo ati nginya kwina thina turabocwo ni gukat kana ni kunyihia mihutherere ya mbeca nigetha tuone mbeca cia maendeleo nayo Senate nayo nirio iyukitie guikurukana guku guthii kuhuthira milioni 40 ngenda kuga utongoria wa Senate no nyende kumoria ni athuri hete gitio ona muta majority leader wa Senate ni murata wakwa ndimere matua ta maya ni matua maratuma Wanjiku one tando matari na uigiririki ona kana ruo rwa ndara maikagiria neguo nejwe kuma hindiri ya momire utongori-ini ni ukoretwo riu wina ihinda ria gukorwo mwina Wanjiku muno Wanjiku aruga atia uturo hana atia wake kuria wa magana tetu na Nyeri yothe kama waka ngethe reke njuge ko kuhumuka ni ndahumuka ni tondu kuria mashinani kuria Nobu na reke tuge na turenda kwari uhoro kwina thina munene muno bururi-ini na riu wa mbere reke tuge haria turi ni atiriri ni turetikania na munene wa bururi ati nigetha bururi wako no nginya gukorwo na mbeca na no nginya gwikirwo magoti no riu rimwe ni turaigua turakunywo haria kironda kiri na muingi urauga atiriri tutingikona thina ona wa kuriha magoti no kiuria ni atiriri ndariha magoti ri wa mbere ndathi thibitari ni ndikoraga ndawa wa keri ri barabara yo indigiceirie ri ni thondeke na magoti maya ri twambe turore atiriri twamahutia maundu maria turarongoreria gwika ri ni turathinga marima maria mbeca ciuragira cia muingi tondu riu Wanjiku araigua ndiwari hingi na no kunyucireka atia iraio na magakiuga atiriri ni turona munene ni arageria kuhurana na ungumani yai no riu aikorwo mundu arakinyitwo yete bilioni 10 akaguthukio igoti-ini akarekio na bodi ya milioni 1 na ciwarete ya milioni 1 ri agathira mbere na kuonjorithia indo ciake ri riu ni tukauria atiriri kurio barero no irahuranwo na ungumania koguo Wanjiku no ari he igoti ona ta kuigua ruo o angimenya indo ciake ni huthirwa kwikite atia kwagirire no riu aina ruo ruingi muno tondu riu bururi uhanite tore wandu weragwo ni JM iwa milioni ya 10 na thini milioni 10 riu koguo ni nguria munene wa bururi na gitio ndungihota kumwira uria gwatha bururi no tumwire ati kuria jeshi iria akayagira akamira kana ikamurekereria amenye tha ici nayo ni iramuria munene maya Ngai ni uguturekereria tondu thina uria wi kuria icagi-ini ni thina munene muno na andu aitu ri kiria maroria tha ici ni maraigua uhoro wa agenda inya nene na twaciamukira na tukera munene wa bururi iyo ni njira ya guthii no tugikaga agenda icio nene ri ni tuge maundu maria mahutitie muikari maria mahutitie thuraku ni mariku maundu maria mahutitie thuraku direct ni thogora wa iria kuria Kieni ni thogora wa macani kuria Mathira na Uthaya ni thogora wa kahua kuria Tetu na Uthayana maundu macio nimo maundu maria tungiuria munene amarongorerie na njira ndikiru makiri no maundu macio wagweta jesi marahutia thuraku kuria Kieni kuria Mathira kuria Tetu ri ndaigua tari wira wa governors ndaigua tari wira wa thirikari cia county leke twambe turore tucoke tuge atiriri tukirora devolved functions ri tucirora niri hamwe na uigiririki wa thirikari nene kuringana na gatiba uria yugite ati mawira macio meri manyitanite uguo matingihota kweheranira tondu thirikari nene itigiirwo uhoro wa policy na thirikari nini na maundu ma implementation na koguo thirikari nene ina uigiririki ota uria thirikari nini ina uigiririki na turani ati maundu macio tumarore na one perspective ya security kana food security tondu tingiari uhoro wa na ucio ni uigiririki wa thirikari nene na the example hanita tondu ndi murimi na ngoragwo ndi murimi wa kahua twenda kuga thungiuga tugutigira thirikari ya kaunti ya Nyeri iri iki irongorerie uhoro wa wonjoria wa kahua kana wa cai ri yage gukorwo nyititwo mbaru ni thirikari nene ri neno ni biashara turari uhoro wayo ya mabururi tungirwa kiutagira gitagwo International Coffee Organization ni kiungano kia mabururi maria mothe makuragia kahua na manyuaga kahua koguo ni endia na aguri magoka hamwe riu wira ucio ndungitigirwo county tu ndungitigirwo county ri na nikio na muthamaki wa bururi arokera na task force ya guthuthuria maundu maria mangikwo na acoka arehe ngiri wira yakirikia mutwarira mawoni ituike ya implementation tukenda kuria atiriri maundu maya matirabatara githomo kinene marabatara o kwiyuria ciuria huthu muno na ni niguo ndingiuria andu aria mahetwo igiririki ni president meyuria atiriri andu aria maguraga macani haria mambathari matwaraga ku andu aria maguraga kahua Nairobi ri matwaraga ku andu aria maronganiria Wanjiku iria ri matwaraga ku andu acio maguraga ri niki kiratuma mathie na mirau minene na Wanjiku no kuhinyereka no kuoja
kuguo ri tuyuria atiriri aikono Shadimelari arambiririe guthia kahua muthenya ungi na kwendia rau thoko aragura ri ni undu uriku ucio ungirema thirikari wa guteithia arimi a kahua ni undu uriku ucio ungirema thirikari wa guteithia arimi a macani kuguo tirabatara task force ati ikare muno turabatara o munene aringithie muthigi aoke akiuga riu ndauga tukugera njira iriku njira ino na for example tariu ira turaranagia na akuria ngia kahua kuria Nyeri tukoragwo rurenda-ini na turaragia uhoro wa kiutagwo absurdity kana maundu maria matangiota nginya kunyitika ati ungingira ndege ya Turkish Airways ya Turkish Airline urakora uranyua kahua kandikirwo Turkish coffee kana karetwo kahua ga Turkey no Turkey gutikuragio kahua no umuthi unguka Hilton ndwikora kahua karetwo Kenya coffee ukora kahua karetwo Neso kahua kare Nestle ukora kahua karetwo Nescafe ukora kahua karetwo Dormans tukenda kuga atiri ta bururi tuwete uigiririki uriku wa kwenda gu promote indo iria twina cio iria cingiteithia andu kuria mashinani directly tondu utonga no uthondekirwo angikorwo ni twakareri kama uwe na twamirikia na njagana ya kuria ni expand bururi no andu aria urakira ri mari nginya indo cia gukua na mugithi kana twakira itonga iria cikiuma na indo cigire mirigo kuma Mambatha ciambatie itware na Naivasha itware Rwanda na kuria kungi ngenda kuhoya munene wa bururi atiriri maundu maya tugika tukikuria na guku iguru ri na haria thi twarore muno ni twekera mundu uria thitima na niguo kwagiriire na twacokeria munene ngatho muno connection ni thiite iguru muno no ni hari kinya handu na thitima ino reme kurihika tondu mundu uria ri twaru twake turia kuririe ri turagurwo ta mandathi andika ni mandathi tuve turia kuririe icio ngithie kuria gwa kungutha ici ri ikunia ne bebe ni ciringi 1,000 riu no keyuria atiriri cost of production na wetereri ucio na kiri iguru ndiratwarana na kiria uricoka wone wathie kuria Kenya ukore murimi wa iriari wageria kumwikira cost ya guproduce rite imwe ya iriari na bashira ukakagurwo ciringi 35 ukona ni gute kuguo thirikari tu tungimiuria irongorerie maundu macio thirikari cia county na thirikari ki na thirikari kuguo ni gwaji kuhana kuria macio yes thengio Jesse Kamuri kuma itura ria wa Magana ukoretwo wonete utongoria uhana tari utari thini wagu reke wa mbere njuge in a given time no nginya kuri kona aria mari giti-ini na aria mari nja njokirie andu wa Magana ngatho tondu mahete mweka wa kumatungatira thini wa bunge ya mbere ya county na riu ndagikeno kuri andu aria mathuritwo aria mari giti-ini niguo na njuge wa mbere njuge Nyeri tari twi na mwihoko munene muno tondu wa mbere twi na governor hindi ngiuga itakiguite agicukirwo uici na kuu mbere na nginya ona hinda riria ikarire giti-ini na kugu hau ni kamwihoko ni twina mwihoko ati hihi tonda kuona ugaruruku munene thiini wa Nyeri nduga tutire turawona na ni turake understand kwa kena challenges kutomwa githurano problems cia exchequer cia kurisi becha na maundu maria mangi no turehoka kwikorwo becha cia Nyeri itikuyuri itiguthiri ma ndauga garia kiurire ri no tuone uthi munene wa nambere no tukire governor atiriri ndui kugano ni guteo ndakage tama ona indo icio cia muingi ona atongoria nengi mari thiini wa ite-ini andu makiritithie thutikagio mundu aiganu ni kiria kiri giake ni ugaruruku uri kuyu mundu wa Nyeri arenda kuona okay no aikoro akeri horo wa kahua ugaruruku ungi ni uriku reke tuge thiini wa Nyeri na ni nguriganirwo ni hau ni jeshi no ngwaragia horo wayo ri wa mbere muno ni turenda kuona tugikirieti mawira ka tugithondeka mawira ma mbeu njithi ungithie thiini wa county integrated development plan ya twathondekete o mwaka wa mbere wa 2013 twathurwo ri twarongoreirie tugathi tukoya matura ma Nyeri no ria mahana tukamarora tukona atiriri ni njira iriku tungihuthira nigetha turehe wonjoria uria ungituma anake aitu mone mawira niguo tukona atiri ungithi kuria tetu for example ni kurakurio na ni kuhanditwo makadamia na njira nyingi muno ni kwetwo ta avocado na njira nyingi muno ona matura maria mangi ma Nyeri wathie Kieni wakwa ni kurari horticulture na njira nene muno na kugu ni twathite tukagenya mutura flagship projects tukauga atiriri wethwo mbeca nigetha tuke wakorwo ni tetu twake kianda kia makadamia niguo tuthie kuria mukwiro makianda kia iria ri twapugiriri kianda kiu kia iria na kiria kiri kiene gia KDPL twathie mwena wa Mathira ri na ku tuthie twake kiganda wakorwo ni kia horticulture nigetha ndio ciroka tondu kuni kuotho kwena nene muno thiini wa East Africa iri tukorwo nigetha iganda icio ri wakorwo ni waru irauma Kavaru ri tutige gutura twendagia waru na ngunia ingitagwo mukurino au no rugamite ha kama mundu ngimikinyira iguru ivokagirwo na thitu no yakoragwo kuria Nyandarua ivokagirwo na thitu nigetha tuke tuthondeke potato crisps
tuke twendie finished products na maundu macio nimo tumana tukona atiriri we are able to generate ona tungihota guthondeka utuma wira ngiri mwe Pasabu County ri directly na tutuma ira tuguthondeka mawira mangi o mundu umwe gathondeka mawira mangi matatu indirect na njira no tuhote kugachiria mbeu njiri tondu riu anake itu kama waka ngethere kengwire ona marahurwo ati ni maranywa ikombe na njohi cinduru na ki no riu ni haria tumatwarite ta atongoria ithui turemetwo ni guthondeka policy na kuhota kumathondekera environment mangihota gwikuria o ene ni mathomire ni magraduate ni minor skills no matire na gwa gucitwara minor a lot of idle capacity na gutire kindu kiuru ta andu athomu magite wira niguo thengio flagship project icio wagweta ni ciatiganirio kana no iria kate tondu nwago tondu mwega muno ungihingio riu maundu macio yuthi nyingi ya Nyeri no yone wira maundu macio mari okuo unfortunately matigirwo maratathini aya oria twamandikite wega ni ati nayo CIDP andura mathondekete architects ni mamithondekete ati yagire guthi miaka 6 kugu maundu macio ndeci amariko na thirikari ri ndagota ne thirikari ndona ina uigirereki ni atongoria njui ni athuri njui tukihoka atiriri no marore maundu maria mari hau tondu uigirereki umwe wa thirikari ni kuhingia maundu maria mari ma thirikari iyo ingi na nikwenda gucokia ngatho njuge tondu nyonete makihingia ka project yetu atigite cire pending ona kwenda gwa nyonete kwenda turaga ndungataga tutegiako na ikarika kugu no twende kuria marore CIDP yo nigetha magithondeke no engi atona maronginya mathondeke ko matithondekete mwaka uyu na no goitakia to public participation irore tumaundu twarongore tondu maundu macio twa na meciria mega mauthi wana mbere wa kurenda tumuke no mbere yo irungu wa high tech ajira kama ugeithia Jesse muno araria ndeto cia mamuno horo wigi Wanjikũ kuhinyeririka ona mogaruruku maria mabatie gukorwo ho akauga uri na utongoria thiini waku Jesse Kamure anasema ni ukweli jetagwo John Muruba kuma Mombasa no he ungi bururi uyu witangi niguo muingi na Wanjikũ no igoti arongererwo uyu etagwo Benjamin akoragwo hari ashaka thengio muno Benjamin ni ndona mundu ngirogwa kunyanyihia MCA tikio kihonia tondu MCA niyo maitho ma muingi kuria macinani no he ungi wakuha munyororo haha Jesse nda wiohore ati nyu ni nyu mwathukirie thirikari ya mbere ya county ya Nyeri thirikari ya 2013 nginya 2017 iria yari ya governor Gachagua thengio ne woni mwega na reke tuge kaingi mundu netikiritio kuona maundu na njira iria ngenda kumona no njuge atiriri maundu maria twaragia ta MCAs a Nyeri na tugaga parliament kana assembly ni house of record ati maundu maria waria maturaga ku nginya maria mekirwo nyumba ya mbere Lancaster mariho ungenda guthi kumathuthuria na kumarora ni ndingienda mundu anjirithie igoti-ini auge ni waigereire governor Kigenyo ona gutingicira mundu na mutigaire no rukwina andu ake amari awira ri ni waigereire minister ngani ya Kigenyo no waigereire minister ngani ya Kigenyo tondu kiria twarwaga nakio no ungumania na kwaga uigerereki na njugaga atiriri kama waka ngethe na I put my career on the line ngiuka ngiuga ni kabangaga guthurwo no njariema na ni njugaga atiriri ona ndingitahikio ndingimaciringi ya muingenda ni ndiagira kihoto giakwa na thithino yakwa na nikio najikaite kuria macinani twikaraga na jeshi oku na ndingeni ma ndingindwira mata no ni atiriri aikonda hutirie mundu waku ri tondu tete ni ukiri mundu wakwa ri na kamwene ri we itekiro cyo tondu ni utatizo akiri na guoi na no nginya ndingia kimuririe kiuria kuringana na igirire kiure kitete aheto neguo thengio kuda tumai tuna Jesse Kamuri aumete wa magana teto kuria county-ini ya Nyeri tugicokereria ni ngura ciuria cio nyuna mwao ni ndiaciona kwa wingi muno guko studio kwitokera 22488 ndugathi haraya.